Leo hende no mora igwa ndo makiaria horo wa njui etwa matangi araheana tucui kai mundu atangiamba kuria wa matangi uraheana tucui niki handu ha kuguthuka kuria ati ma TV ni kuga ati araheana tucui atakiri we ndirahe tucui turagutura na kinati twaku kana tiguo na ti ngoko ciaku leo ete ni matumbe maku turagiturikirie namo leo tondu leo mundu atire ati tucui leke inde mwiri atiriri andu akina ri ndoigire atiriri gutire kana gatararia itumbi ndirathire na ha mothike tuthikaniriria munjire kana ni hakiri ndirahuthirire njega kana ndinahuthira hakiri njega ndina twana 400 twa nasari thiini wa kaunti ngima ya Kiambu ndiragura itumbi oro rimwe ciringi 18 hari mundu uria uranyenderia riri tware cukuru matumbi mau ndathi kugura ndiragurire rita ria mbere ndirariha mothe makirehwo ngicoka ria keri ndariha ndirokaga kureherwo matumbi nuthu ngerwe o matangie terera ma mangi ni maroka ndiroria andu aya matumbi to ndiramuriha ri muranjira njeterere niki maranjira maya matumbi ri to ni mathirite guku Kiambu riu turagira Uganda Kampala ni guka maroka ndireka mathabu makwa mahakiri ndireyuria atiriri andu a Kiambu tuthukume njoe mbeca nengerane matumbi makagurwo mateithie murimi wa Uganda matigite andu itwa Kiambu kai huthiraga hakiri iriku nikio ndiroigire atiriri tondu ndina hakiri ri guoya tucui tutu ndimunengere atumia na iritu na gacui gaka kehane ga kienyeji thaici kena mweri na kiumia gacui kau we oya thio ikare nako guongerere tungi tutano ugikinyia mweri wa December ici ni nguku cia gukomereria tuha mwandu itu na nyu andu akina ri tukiguithania atumia to turia Kristo ri mutikanarie nguku ciakwa hindi ya Christmas ni mukaria ici ni cia project kana tiguo andu itu mutikanarie please leo tulikanire atiriri tulikanire December toto tucui ni nguku cia gukomereria oya matumbi matano nengera cire 10 guturikio guo ni tucui tungi 50 nguku ya kienyeji ndina na mutu urathi kugura nduka-ini wa ngonia tuhe mwandu itu nguku ya kienyeji ndire ndagitari urathi kurehera ati thecwo cindano na ndire ngarama ingi nguku ino wona wayokera rucini hingura murango igathie kuria kahuria ikaria igunyu ikaria ngima ya murara ikaria mbembe iria ciraitikaga utuku nguku yaku wi sawa sawa githe ti wandu itu taweta heka ithabu mwari wa maitu na maitu we na nguku ciaku 50 na ire ndirakuheire 10 ikurekerio ro muthenya matumbi 60 na tondu nekihia mwene ni otagaria meri nake muthereke arie meri reke kimwana giaku gikurukirie meri na kairetu karie meri watigwo na matumbi 50 oya matumbi mau 50 twara cukuru ira hakuhi nawe tondu ritwa ni unete na namba ya kibande na namba ya thimu twara uneane matumbi 50 Jumatatu Jumaine Jumatano Aramithi na Juma wanengera na matumbi 250 kiumia kimwe gavana waku aragura itumbi rimwe ciringi 18 gavana uyu emihango-ini yake na wewe kuria ukirima wi thoko kana wi hari uri ithabu riakwa riroiga 18 kuhura maita na 250 matumbi maku 4,000 na meri gathimu-ini Saturday ting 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 thaa 8 oro kiumia na ndonatiga kurima na ndonatiga guthie kuria urathie uri mihango-ini yaku no oro kiumia wina 4,000 na 200 na matumbi mau ri makario no twana tutu twitu twi cukuru kana ti wandu aitu ni mathabu mega kati mathabu mega ni mathabu ma mundu mungi kana ma mundu mukigu leo ni wira ni wega ikai atiri tarek arabu ri he undu ngumuririkania getha indo cianyu tumuigire andu aria mena miaka 30 na 40 na 50 na 60 ri toya imoko iguru thikiriria andu aria mena miaka 30 na 40 na 50 ri na 60 ri oya imoko iguru inyue tondu gavana ni eguikara miaka mingi ri muongerere ciana o mundu 10 we aya imoko twire gavana ni wega aya imoko twire gavana ni wega aya yogua
Oh, gavana karibia hapa. Turenda kwira gavana ni wega. Oya imoko inyuothe ma. Oya ima. Oya ipio. Nĩ mwete. Sokia ithutha tumwira ni wega. Oya ireke ma. Na mumwira tu thutha wake gitiguo. Arekire miaka 5 tucoke tumwenge 5 neguo. Sokia ithutha. MC wanyu ni mumwendete. MC ukaha. MCA. Ino mutiendete jambe no. Ana kare. Oya imoko. Sokia thutha. Eni oguo. Ona MCA yakitothe tondu ni marutithania wira na gavana wega ri. Ithe mutiramona ni mogoke ha mbere ya mokoro riu. MC othe ni momona ni wacio. Ithe gavana ndari hau. Kiambu maroigire mekwenda kurutithania wira wega. Ithe ti wega. Aya imoko. Aya wega sokia thutha mera ni wega. Riu ri tondu ni twarikia ri. Ndenda tutwarane kahora ni wega. O mundu ainukire na kindu neguo. Turambiriria horo wa bazari ni sisi. Tucoka twarikia ri. Tuheane nguku neguo. Twarikia nguku mundu ekuire fertilizer ni wega. Na tugika uguo ri. Ni murona andu ayo othe meguku. Ni murona ayo othe megucoka ku. Oro ku kuria rugongo neguo. Tuguthie na raini ni wega. Ni twambiriria horo wa bazari neguo. Ni mbetu wega. Basta acha nipatie Governor Mike. Yes, but okay. Wapi kamati iko kamati ya Kenale? Mheshimiwa wa Kenale, rafiki yangu, wapi Keranga ndamiki. Hizi fomu ciaku cia basari haha kama na uyu. Basari ciaku nicio ici, shikamata. Haya, sawa. Mpange na kamati yako nicio icio. Sawa. Haya, fomu wapi? Leta hiyo ingine Lari Kirenga. Nako mheshimiwa witu Lari Kirenga. Wapi kamati ya Lari Kirenga? Mheshimiwa fomu yako ni waishi haha. Wapi kamati yako? Eko mudu wako. Haya, nicio hizi fomu cia Lari Kirenga. Haya, sio the cia basari hau.